Muthuri Kamithanywa. Wanyua. Ngatho kuri Ngai nyene ni gutukomithania. Na ningenete muno ni kuigua uri okuo wega. Ndi okuo wega nie. Ni tutirigaina ha mitambo-ini. Maundu ni njui ni maingi muno mahanikite. Marikuo. Na hari undu umwe urahanikire wa kiha muno. Wigie athuri kuhurwo kuria Githunguri kia Wairera. Na kiundu kiu ni gia giconoko muno. Ona thirikari tondu ciana mena Gikuyu na ikakigereka ndie ndona ikinyitie andu hau. Wo urona taki? Wambia menye thirikari ino nionekete ina mbara na Mugikuyu. Na kina ungithikiriria national events ni endaga guthambia history ya Gikuyu kaigua kurenda kuraria uhoro wa Mau. Mwatuika to inyu mwaruire wiyathi. Na uhoro ucio kiuma ari president ni kuona ni nega police ena koito kana gukiandikirwo ni Mungeretha kana ni police yake we mwene anatundika. President kuga atia? Akiaria ni ukuigua we ndarekira uritu hari njamba cia Mau. Na akera ari angi kuri Mau nio maruireire wiyathi. No to maruireire. Na akagweta angi akenda kweheria Mau. Reke tucoke haria tumai. Tondu ngiria kira Julia gitirahutia Mau. Gitirahutia Mau. No ni kuri handu watuma riu nyone no ndihatherie biu. Ngerie kuhatheria na njira mundu arimenyaga. Thino na turi naguo nginya andu aria mari thiini wa parliament. Ti andu moi uyathi waumire ku. Na gutiri kindu kiruta gutwara Mugikuyu thiini wa parliament ya gutetere na ndo inki atetagira. Andu aingi riria maguthie parliament hindi ciothe ti makahurwo iboko ni magatahe kiria mangiheo mathiaga itaha parliament no matithiaga ni undu wa kunyitirira urumwe no uthii wa nambere wa matura mao. Na hindi ciothe mundu agithie parliament mundu ni ari wega obitu na wega no bitu na uru. Tu andu acio othe mari parliament ti kuga ni athamaki. Muthamaki ni mundu uciraga. Akamba kunengira uria uhuti gia kuria akamba kuga ni ahuni ni akuria baadaye. No bitu niguo atumire Mfalme Suleiman kana Muthamaki Suleiman atio muno onake na riri na rito inene muno hari Ngai uria amumbite. Kwamba gwikiria wa mundu uri hariwe utamba gwikiria uhoro waku. Iyo niyo ikoragwo iri ya mbere ya kurehe thina na ndiraria hari ruriri rwa Gikuyu. Mundu arike guthie parliament aingi hakuhi othe 90% nenda ciao na maundu mao haha magoka tandu a kanitha aria mikora irikoragwo kanitha-ini akagura nginya njagua na mundu urutaga gicunji gia 10 ona kanyumba gake gakorwo gakiura. Iyo ni tendency iri na andu aitu ya kahinda gaka no ti ana hau mbere. Ahujira matuhujagiria na kuu mbere mari na discipline na kumenya wira ni uriku mareka. Ati tiare maratuterwo marateta umuthi kana gutetera. Tiketi aria twari nao miaka ya 60. Aya ni marimu ma Nyakondo maria tugaga marimu mari na mbugi. Ni andu mathondekete ka kirasi kao gaikaraga handu mewete kana handu mareo na riu makariganirwo ni ndungata cia ruriri no ti ma prince ma muthamaki. Na nikio kugia turakiugaga tukenyuranaga ki mboco ya gwathi. Mboco ya gwathi ira gwathi ni tondu na mboco ti yake nire kugwaga igatuika ni wa kuria akenyurira mwenzake riu tutira tu
Koto hiro yathi, koto ikarire mvugo atano ka bururi ugere United. Bururi nugo kire marimu. Manya koto. Na ngano cia marimu cia thondekirwo muthugu arĩkia kũingĩra gũkũ nĩrĩo ngano cia marimu ciagĩire na thina mbere ya muthugu oke gũkũ tũtiaganaga ngano cia marimu twaganaga nyamũ cia hiti wa mabuku na wa mahiti yukano wanyita kama ĩndĩ gũtũ twaganagĩrwo nyamũ cia mabuku na wa mahiti na wa mategere. From 1901 ngano igĩcenjio rĩmwe ikiuka ngano cia marimu nĩwe kũigua irimu rĩa Nyakondo na rĩrĩkũ rĩngĩ Nyakondo rĩa Nyambugi na rĩrĩkũ rĩngĩ we marimu machi mothe ngano cia marimu ciarehirwo ikĩdepict mitugo ya muthugu arĩkia kũingĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ airũ. Muthugu nake arĩkia kũingĩra nake arĩ miumere nyuire na mĩhĩtwa ĩrĩ ehetire atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya tũtikauma nĩwanyita Kamau. Ona andũ arĩa marĩ ho nĩ moĩ arĩa no nĩ gũtirĩ mathiĩte mũno andũ a mĩaka ĩyo twana tuothe gĩthomo kĩa hingo gĩakinya December gũtirĩ kana gakinyĩtie mĩaka 5 gakoragwo kũrĩ nyina twoyagwo tuothe tugatwarwo Mombasa tugathiĩ kũheo kĩrĩra gĩa kuonania Mũgĩkũyũ nĩ mũũru mũndũ mũirũ nĩ mũũru ona arĩ hiti mũthũngũ nĩ watũrutire gĩthaka-inĩ agĩtũrehe mũciĩ ũguo ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũha gĩtĩo. Ciana ciathiĩ ciacoka kana kau kangĩetirwo nĩ andũ arĩa marutagĩra ithe wĩra no akauga sitaki no akauga no ona akauga go nĩ kĩrĩra kĩrĩa karaheirwo gakinya Mombasa na irĩra icio ciahutagia andũ airũ arĩa mandĩkĩtwo maithe mao na ĩgatuĩka ningĩ njũru mũno nĩ ũndũ kũrĩ athũngũ ciana cia athũngũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ Gĩkũyũ nakĩo andũ acio mathondekere ng'ano magĩtwo marimu no aigua irimu rĩa Nyakondo irimu rĩa Nyambugi nĩkĩonaga marimu makĩrwo rĩarĩ ithaka mũno marenda kuonania kĩrangi kĩa mũthũngũ kĩu kĩa mũchunu nake mũirĩtu akahikio nĩ irimu rĩu no ndaramenya mũchunu ũcio nĩ thĩna agĩa naguo. Hau nĩ tũretha mũthenya ũngĩ tondũ ng'ano cia marimu ciaingĩrire Gĩkũyũ-inĩ mũthũngũ aingĩra. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mwana akũraga erĩtwo oĩ mũthũngũ ti mwega. Mĩaka ĩrĩa tũrĩ nayo rĩu mũndũ wothe oĩ mũthũngũ nĩ anĩko yake nĩ brata yake na maũndũ ta macio no mũthũngũ nĩoĩ ona ũrĩa ũrona angĩgũtheka nĩoĩ mũtirĩ ũndũ ũmwe nĩwanyita Kamau. Nĩ gũtũ Mũthũngũ rĩrĩa mwamũrutũrũrire na ndamenyire mũgĩthiĩ gĩthaka ndaramenya na gĩthaka gĩathiĩtwo tene gĩthaka mbara ĩtanarũo nĩkĩaingĩrĩtwo tondũ mamenyete no mũhaka marũĩre ũyũ atĩ wao tondũ kũrĩ maũndũ marakarĩtie na nĩ ngũcokera rĩngĩ njuge o ũrĩa ndaugĩte kana ũrĩa njugaga ũndũ ũrĩa mũnene warakaririe Mũgĩkũyũ nĩ kũhũrwo thĩinĩ wa mbara ya kerĩ ya thĩ mũthũngũ agathondeka ũndũ thigari cia Gĩkũyũ iria ciarĩ Burma Second World War igatuĩka ihũrithagio thigari cingĩ mũthigari athiĩ mbere Mũgĩkũyũ makahũrwo magakua. Rekondi nĩ auga andũ arĩa makuire mũno Second World War nĩ thigari iria ciarĩ cia Gĩkũyũ tondũ mũthũngũ gũtirĩ endaga agacoka na nĩ atuĩte acoka agacoka Wamũrũ. Rĩu nĩ macoka tondũ Mũgĩkũyũ ndabatiĩ kũheo bunduki arĩ gun bearer arĩa mwĩtaga njiguaga mũkĩmeta Kambera ũyũ nũ Kamau nĩo metagwo Kariakũ ndakwĩra Kambera aca ndindaĩ maigua Kambera
ni mundu uri ukuagira muthugu ni muchika gun bearer na kumari ka bera muthugu aratukie muchika yuhaka na igirule uri utari muhio no wira wake ni gukua mirigo ni harutoka ki ni hopigo kiwawa wewe kario ko ujo no mundu wa gukua murigo no ndakitumira bunduki nigo ari bara nene hari bamari magitikiri ban second mundu yana ni metikiri corona bunduki na kuura bunduki na makiruta ira omwega muno ndio magicoka makiuga andu atogo bara nira athirari twacoka na umuchire gutiri undu utagutuma andu aya mathondeke ita ya gutura no macoka muchimi muore manyure mari bama wari riri ati no muhaka tukerehiria nogo maikoromoe macoka gukuri bara ya athirari 1945 macoka ri niho 1948 mathire mahoya ma Kirinyaga Mount Kenya na mahoya ma Kirinyaga matiathire tora tuthiurukaga mathire githigari mathire magithondeka kiria makihoya magicoka makiinuka na makiuga ni no mwaka makarwa ndikwenda gucokera undu nyandikite kana undu njiguaga makiuga no mwaka tuhure muthuku kuma miaka iyo nikuwa pili wetha mapunduki na adui ciothe tondu tu yari muthuku mahotanirwo ni Ngai makiheo yake ona athungu aingi matietereithia yake uheo ni kura morire migunda yao igituika settlement iria thirikari yagurire na iria yatigirwo ni andu na iria yagurirwo riu Kikuyu gigituika ni kiahotana Kikuyu Embu Meru idia bara makirehe igoti rietagwo igoti ria mwanya ati mundu wothe witagwo Mwiko Mwembu na Mumeru no maka makaruta igoti no kwega wa Ngai tukuheo yake twayo yake Mungeretha ni ehitire akiuga ndari hindi akohera Mwiko tondu guku atuite ni gwake na riu Gikuyu nikiahurana nayo yake nikio yake Mungeretha augire ndakohera Mugikuyu ndari hindi akohera Mugikuyu uguo niguo ehitire ona riu turi hau nioi ndoherete Mugikuyu Mwiko nake uriho riu ni ciana iria iciaritwo thutha uyu ni andu aria mari detain andu aria mari mayani na kuria kungi riu ciana ciao ni ciiri hau ona ni ciuri thirikari-ini no ikurite ciui muthungu ni muthungu ni raia wa Ngeretha na muthungu ni ateithitie bururi muno ni kurehe iganda na maundu maria mangi magakorwo matiu muthungu umuthi gutiri mundu uri thiini wa Kenya Parliament oi muthungu na ndwacukira mekite Gikuyu gitu na andu matari itu riu matuikite ngwambacha cia muthungu muthungu nake ni kuona niguru ndauga guo tondu riria ndari choro-ini ni ndahitirwo muno ni athungu makoragwo Muthaiga Country Club ndaigira inoro-ini thaa 3:30 choro-ini thaa 3:30 nao makahingurira turedio twao makoragwo Muthaiga Country Club maumite makiamba macio mari kuu guothe magoka hau ni ndiraria Gikuyu nao ni moi Gikuyu gutiri muthungu uri Kenya utoi Gikuyu tondu maugaga ni mahetirie muno ni kuiga mwena makegaya magakoya polisi iria cia South Africa in a way ati Mwiko eikarie muthungu eikarie githungu kia muthungu githomo kia muthungu githomo kia mundu muthungu niguo maigite Kenya Gikuyu gika maundu mao gitari na ritho riramarora tutiri githungu gutiri muthungu uri Kenya utoi Gikuyu tondu amenyire riria ndakoragwo choro-ini tondu ngiambiriria makoragwo maikarĩire iti magakorwo marĩ tayari ndauga kaundu kega makauga na hau kamithari hau ni atuma tumenye kaundu ka bata ndaria kaundu karahutia muthungu thimu yaumaga Muthaiga Country Club ikahurirwo
President Kibaki thĩinĩ wa State House. Kibaki nake ndatindanagĩra thimũ icio nĩ ndĩaigaga kamigabe tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria nao State House makorwo mathikĩrĩirie Kamitha akĩaria gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere makorwo mathikĩrĩirie Kamitha ũrĩa araria makorwo mathikĩrĩirie kĩaria ndarĩkia makambĩrĩria mawĩra mao akorwo kũrĩ no manjĩraga nĩ ngwĩrwo nĩ arĩa marĩ kũu ũrathikĩrĩrio nĩ andũ maiganona arĩa marĩ State House hau rĩu nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe na mũndũ ndakona ta ndĩrora ona no njokere rĩngĩ na rĩngĩ gũtũma andũ aitũ magĩe na ũmenyo ndĩmehererie nduma tondũ marĩ nduma-inĩ rĩu na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Embu na Meru nĩ hĩndĩ rũrĩ handũ harĩa horu mũno na athuri arĩa tũkoragwo nao nĩ hĩndĩ rĩu maragiĩka marĩ gĩthaka-inĩ nĩ mahoya na mahoya marĩa mahoyaga ti marĩa mũhoyaga kanitha-inĩ mũhoyaga mahoya mũtaramenya marathiĩ kũ nĩ destiny ya ĩrĩa tuonirio nĩ mũthũngũ ya gũthaka na ũngai na nature ya ũngai na energy in the cosmos arĩa nĩo moĩ kũhoya na rĩu rĩ wĩra-inĩ ũcio nĩguo mareka ndikuonekete ndauga ũguo nĩ rĩrĩ nĩ tondũ mũthenya ũrĩa King Charles akinyire Kenya okĩte gũcera okaga mũthenya ũrĩa okaga nĩ mũthenya ũrĩa mekaga magongona mao ma nduma mekagwo thaa thita cia ũtukũ nĩguo acoke ahaice Kĩrĩnyaga arutĩrwo magongona Kĩrĩnyaga niĩ mwene ndĩ Kamitha ngĩmwandĩkĩra marũa ngĩnengera ambassador magĩkĩrio akĩnengerwo ũguo ndokire Kĩrĩnyaga yarĩ program yarĩ nene mũno athuri makorwo Kĩrĩnyaga makĩnjĩra ũmwĩre ndagoke kĩrĩma gĩkĩ tondũ tũramenya ũrĩa arenda gwĩka na ũmwandĩkĩre makorwo marĩ 12 na makorwo Kĩrĩnyaga na marĩ hinya mũingĩ mũno na nginya Ngeretha gũtirĩ mũndũ ũtoĩ marĩ kuo ona Ngeretha nĩ ũĩ ngĩandĩkĩra King Charles marũa na akĩmanyita oka ndokire Kĩrĩnyaga kĩrekire maũndũ marĩa endaga gwĩka nĩekire na akiuga agĩthondeka iruga akiuga Ruto eherie Rigathi amweherie wĩra ndagakorwo arĩ deputy president agĩre Raila marute wĩra nake gĩtwo rĩngĩ nĩ athuri ngĩthiĩ tũkĩambĩrĩria kwaria nĩ athondekire nginya ngari kĩhako rangi wa matatũ rangi wa Union Jack ngari cia matatũ atĩ nĩndacoka wĩyathi nĩ twamũheire wĩyathi wa federal wĩyathi wa indo cia Kenya na marirathi ciothe nĩ ndawoya Rigathi nake arĩkia kweherio ũguo mũtingĩmenya mũtirĩ na ũgĩ ũcio ona inyuĩ ateti ĩyo hamuna mũrĩ na ũgĩ wa karamu no ũgĩ wa ũndũire wa maithe manyu mũtirĩ naguo no ũguo mũkareka ngaria tondũ haha ndingĩgwĩtĩkĩra warie tondũ ũka kwaria ciaku na niĩ ndĩraria cia rũrĩrĩ area twĩtaga quantum field kũrĩa maithe maitũ marĩa makuire matũraga mau no tondũ nĩ makuire rĩ nokaga mahoya ma Kĩrĩnyaga rĩ na Kĩrĩnyaga nĩguo akuire andũ 34 marĩ kũu no marĩraga tondũ mũndũ ndakuaga aumaga mwĩrĩ-inĩ agatuĩka ngomi agatuĩka ngoma andũ acio no marĩraga rĩrĩa thiĩtio muonaga ndahanaga ũguo no hĩndĩ ciothe ngomi ingĩenda ũrute wĩra wacio ciũkaga ikaingĩra mũndũ mwĩrĩ-inĩ wake
agakorwo nĩ aumagated na ngomi. Ũrĩa Ibrahimu onire, Jakubu nĩ etira na ihiga rĩrĩa arũgamĩte kĩgongona makĩria ma mĩaka 100. Ibrahimu akiuma ũkiri-inĩ kana kwa ngoma agĩthiĩ akĩingĩra mũcukuru Jakubu magĩtuĩka aumagated. Jakubu akĩgĩa na hinya gũkĩra mũraika, akĩrega kũrekia mũraika. Niĩ ndĩraria Biblia ũrĩa ndĩmĩũĩ, ti ũrĩa athomithĩtio, nĩ ũrĩa ndĩmĩũĩ. Ũrĩa athomithĩtio nĩ roho wa maithe maitũ, tondũ mũndũ wa kanitha ndangĩmenya ũguo, tondũ athomithagio ta literature, no nini kũingĩra tondũ Biblia nĩ itũ. Ibrahimu okĩra akĩingĩra Jakubu, Jakubu akĩgĩa na hinya mũno. Ibrahimu akĩĩkĩra Jakubu kiugo kanua akĩmwĩra, ndigũkũrekia ũtandathimĩte. Nĩguo mũraika ekire akĩmũrathima. Rĩgathiĩ arĩ in that position. Ũmũthĩ nĩguo rĩgathiĩ ahana. Onake ndoĩ ũrĩa aratũmĩrwo nĩ spirit, no niĩ nĩ gũkorwo ndĩmũrutĩre magongona, ndĩmũkunũre na ngunũro ya Gĩkũyũ ĩrĩa yathondekire thenema ya Black Panther. Na nĩkĩo ndingĩikara itatereirwo haha gwakwa nĩ athũngũ, atĩ maingĩhire na matingĩkoma nyũmba nĩ 15. Rĩu no ũkomire anini rũrũ rũthiĩ in a hotel. Last month mararĩ haha. We ũrenda kũnjĩra tweranaga atĩa nao? Nĩkĩ mendaga kũmenya? Nĩ kũrĩ ngari thondekaga? Nĩ kũrĩ ndawa thondekaga? Niĩ ndĩ kanitha wakwa batithagia andũ, no nĩkĩ maragĩra gwakwa? Na ndagĩka ya mũico manjĩrire tũrathime. Ngĩĩta Karanja wa Mwangi, tũkĩingĩra nake mũtitũ-inĩ tũkĩmarathima. Twambĩrĩria kũmarathima mbura ĩkiura tũtarĩ tuona. Twarĩkia mbura ĩkĩhinga mburĩki makĩingĩra ngari magĩcoka kwao. Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ methaga? Methaga ũũgĩ wa quantum field. Ũcio nĩguo ũtũmaga njarie ũrĩa ndĩraria. No ũcio ũũgĩ-rĩ nĩguo ũciarĩte physics. No ũcio ũũgĩ-rĩ nĩguo ũciarĩte ũũgĩ wothe ũrĩa tuonaga thĩ ĩno. No ũcio ũũgĩ-rĩ nĩguo Mũgĩkũyũ atũmagĩra na nĩ akĩremagwo nĩ ũũgĩ ũcio wa maithe. Na tarĩ ũũgĩ ũcio-rĩ nĩguo ũratũma wone, na nĩguo ũratũma Mũgĩkũyũ mũũgĩ one ĩkaĩ ũhoro ũyũ ũrathiĩ ta ũrĩa wa 1952. Ũũgĩ ũrathiĩ ta wa 1952. Nĩkĩ? 1952 machifu mothe ma Kenya merirwo masaine maratathi marĩho. Othe arĩa marĩ area ĩno masaine. Jomo Kenyatta nĩ atuĩkĩte nuisance, anyitwo, athamio, ũndũ atagacoka kũrĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa gwetha thayũ wa mũingĩ. Machifu magaina. Machifu matingĩthiĩ igoti-inĩ kũrepresent Jomo. Ũgwĩkwo atĩa? Ũgũthiĩ kũheanwo mbeca thĩinĩ wa parliament, andũ magũrwo na mbeca. Ũrĩa Kristo agũrirwo. Kristo agũrirwo thendi 30 ikĩnengerwo Judathi nĩguo endie Kristo. Niĩ nĩ mũngenagia tondũ history yanyu nĩ ĩtwaranaga na Ayahudi. No Kristo arĩkia kwambwo mũtĩ-inĩ, rĩrĩa amenyire nĩ arambwo mũtĩ-inĩ, Judathi ambire kũita mbere. Ũguo Kristo agĩkua, Judathi nĩ athiĩte. Nderirire. Ndaiciara marĩrĩ. Arĩa mambanĩirio na Kristo. Ũmwe nĩririre, ũrĩa ũngĩ ona nĩ Kristo anyũrũragia. Magĩthiĩ. Twehere hau. Tũrĩ handũ rĩu horu mũno. Na nĩ horu mũno tondũ gatagatĩ ga Gĩkũyũ kana rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hĩndĩ ciothe nĩ hakoragwo mũndũ wa kũmendia. Ũrĩa Judathi endirie Kristo 1952, mũndũ ũgwĩtwo Wilson Macharia nĩendirie Kenyatta kũrĩ Mũngeretha.
Nĩaheirwo mbeca iria aheirwo na akĩrwo nĩagũcoka ongererwo gũthiĩ mĩaka ĩigana ũna, ngwĩciria arĩ mĩaka 2 athiĩ something University London na agĩthiĩ agĩtwarwo. Nacio ciana ciake igĩtuĩka irĩroragwo nĩ thirikari ya mũkoroni na mũtumia wake makũigwo o ta athũngũ. Kamũndũ gagĩthiĩ Kenyatta nĩ ũcio akĩoywo, na nĩguo mũthũngũ Tau Kenyatta nĩarĩ kĩũndũ, nĩarĩ personal aura ĩrĩ na hinya mũno, arĩ na riri wa mũrũgamĩre wake gũgĩtuĩka nĩathiĩ ekithio Chirũrũ agakorwo igĩtwo Kapenguria. Kenyatta, kĩmũbano gĩa Kenyatta gĩkaigwo hau nĩkĩo kĩrĩaragia nĩguo Wilson Macharia ndagetigĩre Kenyatta. Kĩarehirwo kĩganjo gũkũ gwitũ, ti kĩganjo gĩa Kiambu, gũkũ gwitũ PTS haheri. Rĩu atwaragwo kĩroko nĩ mũthũngũ wathomithanagia Nairobi, nĩguo waini akiuma ningĩ thukuru akamuoya magathiĩ gũikara aigĩtwo camba ya mũthũngũ. Harĩ kaũndũ ndĩrenda mũnyite na mũhĩge, tondũ kũrĩ maũndũ maroka na ti mega. Niĩ ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ, we ndũngĩmenya, ndũmenyaga ngomi ũrĩa kiugaga, ona we ndũĩ language ya spirit, no nĩ ũbatiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga, tondũ nake mũndũ arĩ gũtuĩka nĩ rũrĩrĩ arendia, ndiũĩ nĩkĩ mahanaga ta kũgũrũka, ona wamũiguithania akagũrũka. Ndiũĩ nĩkĩ, tondũ Wilson Macharia mĩtugo ĩrĩa arĩ nayo nĩakĩrĩte o ũrĩa irĩhi rĩake rĩacokire gũtuĩka mũndũ ũtarendwo. Rĩrĩa Kenyatta athamirio, Wilson Macharia nĩamenyire nĩ eka ũru, rĩu nĩauge niĩ nĩ kũhenio ndahenirio. Kenyatta tiwe watongoretie akĩhũrwo thĩinĩ nĩ thirikari ya gavana. Ũkumbana maũndũ maya nĩkĩ, Wilson nĩacokire akĩnyitwo na akĩohwo. Auma njere gũtirĩ mũndũ wendire gũkamwona, tondũ wekire damage yarĩ nene mũno. Gũtirĩ mũndũ ofu maũndũ mau movement gũtirĩ kabira ĩtarĩ ho Kenya, nginya Njaru, nginya Kamba, nginya makabira ciothe cia Kenya ciarĩ ho nĩ kũhũra mũthũngũ. No rĩrĩa makinyire handũ makĩũra, ona Njaruo mathire makĩrĩma airport magĩtinda magĩchimba, rĩu Uhuru wao wakinyire hau gwĩtia Uhuru. Gĩmũgĩkũyũ atigirwo arĩ wiki, Gĩkũyũ, Embu, Meru, na rekondi ciao ona ũmũthĩ kũrĩ party cia university ũgĩkĩheo kĩna akorwo nĩ criminology kwa Ngeretha, ũkĩheo degree no mũhaka ũkorwo wĩkĩte mau pepa. Nĩkĩ? Nĩguo ũkamenyaga Mũgĩkũyũ nĩ terrorist. Kĩbakĩ akĩruta wĩra mũnene mũno wa kuga mau matiarĩ terrorist, marĩ freedom fighters. Wĩra ũcio warutirwo nĩ Kĩbakĩ na mũndũ gwĩtwo Mũrũngarũ, nĩo marutire processire ĩyo. Ĩgĩtuĩka rĩu ithuĩ twarĩ freedom fighters. Nĩgĩteithia mũno. Rĩu ningĩ niho tũrĩ na mbeca nyingĩ iria iratũmĩrwo bũrũri ũyũ, access yacio nĩ kuma kũrĩ mũkoroni. Ĩcenjetie fashion today. Fashion ya kwenda gũtooria Mũgĩkũyũ today no one nĩ ũndũ wa kwĩgwatĩra marĩ thati, tondũ rĩtikĩra wĩra ho Mũgĩkũyũ arĩ ha. Rĩu nĩ kĩrĩa kĩracenjio haha ngĩhĩtana, tũgũkorwo tũhana Zaire kana tũgũkorwo tũhana Congo. Nĩ ũrĩkoraga kũu gũtirĩ Central Province, ona kĩu nĩ ta kũnyagio kĩanyagirio. Nĩ mũtombocanio ũthondeketwo ũrĩ ho. Nĩ njaragia na tũgaciana andũ marĩ ho, no tuwe ndingĩcia nawe. Ũgũka ningĩ ũthũkie na ũrũrie mata na wongerere maũndũ mangĩ, no nĩ maũndũ marachio na hakagĩa na kĩũria kĩrorio,
twaingĩrĩra andũ aya rĩ, na andũ aya nĩtuonire ũrĩa mekire 52 rĩ, Jomo anyitwo rĩ, gũgũtiga atĩa ti inyuĩ mũracokia kĩũria kĩu tondũ mũtingĩmenya ũrĩa gwathire. Inyuĩ no gũkena nĩ mũratwara makari manene na mũrĩ na ndege na andũ nĩ mũgũkena, no o acio athũngũ acio rĩ nĩ marakinya makauga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ rĩ, tũtirĩ hinya harĩa arutaga ĩ, nĩ akũhoteka gũthiĩ ũguo tũrenda gũthiĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩrorio mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩrorio mũno, na nĩ kĩũria kĩrore thĩinĩ wa thĩ. No ngwĩre ũndũ ũngĩ, spirit ya Mũgĩkũyũ nĩyo ĩtũragia bũrũri wa Gĩkũyũ, ti ateti. Bũrũri wa Gĩkũyũ ũtũragio nĩ spirit ya Mau Mau, na spirit ya Mau Mau ti kuga andũ makarũe, nĩ harĩ energy yũkaga ĩkaingĩra Mũgĩkũyũ, no warie wone athithimũka. Rĩu kũrĩ kĩndũ eka na rĩu hau nĩ kĩnene, na nĩkĩo gĩcokaga gũtũma afaulu thĩinĩ wa program ciake, tondũ mũndũ ũramuona arĩ haha no ndarĩ hau ũramuona, arĩ kũnene mũno kĩroho na agetha solution na akanyita. Ũguo ndauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ Gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa yathĩna Gĩkũyũ gĩthiaga gĩkanyitana, kĩngĩaga kũnyitana arĩa matanyitanĩte rĩ, ona maticokaga kũmenyeka kũrĩa mathire. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ njĩraga kuga, no ndauga thĩinĩ wa Mwendani, ngiuga mũthomi mũũgĩ aikagia ritho kabere, akona kairĩa gake gati, rĩu nĩho tũrĩ. Ndũkaũka gwĩtĩĩra andũ hao kiugaga juu chini na gwetaga andũ mahũre andũ, mũkahinga bara nĩ ũndũ wa ũteti, mũkahinga bara. Nĩ gũkuĩte mũndũ ũratwara mwana thukuru, ũngĩ arathiĩ ningĩ atwarĩtwo emergency thibitarĩ agekĩrwo mĩrukĩ, mũkahinga, mũgaikanĩria mahiga, mũgathiĩ gũthũkia nyũmba cia andũ, na nĩ kamũndũ kamwe, tondũ kamũndũ kamwe nĩko kambagĩrĩria thĩna ũgacina gĩcagi kĩgima. Tũrĩ handũ harĩa twarĩ 1952, tondũ 54 mĩciĩ yothe ya Gĩkũyũ ĩgĩcinwo, yamundirio mũthenya ũmwe wothe ĩgĩcinwo, andũ magĩtwarwo gĩcagi kĩrĩ igũrũ na thĩ gĩkĩ, andũ othe magĩthiĩ nditi-inĩ. Ndĩraria ngĩmenya ũrĩa ndĩrauga, na rĩu hau nĩho tũrĩ. Nĩkĩo ũkiugaga tũkenyũrana kĩ? Mboco ĩmwe. Ĩkenyũrana ũguo ĩkenyũrana ũguo, ĩyo ya mboco ĩmwe ti mboco ĩrerwo, nĩ security, andũ makanyitana nĩ ũndũ wa security. Kũrĩha kwa Mau Mau ũrarutirwo nĩ Mũngeretha 1952 no aremire gũtarĩka athara ĩyo. Mũthiraĩri nĩ atuĩrĩirwo nĩ akũrĩhwo nĩ Mũngeretha. Wona ndũĩ ũramenya mbeca iria ũtarĩ warĩhwo tondũ itirĩ ciarĩhwo, itirĩ ciarĩhwo. Mbeca cia slave trade itirĩ ciarĩhwo na nĩ irarehe thĩna mũno. Mabũrũri makauga no mũhaka mũrĩhe andũ airũ nĩ kũmendia kombo. Gwathiĩ gũikia kura Mũngeretha akarega, Mũamerika akarega, tondũ ũcio nĩwe enjoyire mũno na kwendia andũ kũmaruta nyũmba na kũmendia. Ũguo nĩguo thĩ tũraga na nĩho tũrĩ. Tũhana rũrĩrĩ tũreyũria atĩa, tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ gũkũ mũthũngũ nĩ contributĩte mũnene mũno. Na hĩndĩ ciothe handũ harĩ kũgĩa minerals na nĩ precious, no mũhaka population ĩnyihio tondũ nĩ irĩ ene. Rĩu thĩna nĩ mũkorwo na mũthamaki ũtarĩ mũũgĩ,
mahakago makahako nginya akiro abi uguonage arasumuna boti arasumuna jujito ne pesa kwa ni billionaire nake ni arithina ule ni nigma magarugite macharti mundu wote president ule ni billionaire bisi chiyo igachoka kura tarire mo itimagatwara maburu marafu miaka 5-6 dukama igwana kedu ugakora mari ma president na ma minister agana ke na opposition no matiri kedu bisi irabika hino todo feyo ile mikora wata kwechile wati Swiss Bank ugakora kuri aduku mari agirambia icho tono atunyana lina ni mwatunyana mutogene mwatuka billionaire becha mukaigako harika tero egera mira matunyambia neje tunyanu mutige hero direct tono eturege mapudi macho ugo ni uri munene muno munene muno mundu guthikuria beche cia bururi wake na guthukia tondu ona nyingi ya ruraya andu matimenyaga icoka ikegwatiro ni mabũrũri macio ona ũngĩiya birioni cia ũngĩiya budget ya bũrũri ũtware bũrũri ũrĩ nja ũige kuo hithe kuo macokaga magacikaja wacoka kũrora harĩa warĩ na harĩa ũrĩ ũkona ona ndiabati gũkorwo na kĩ na mbia ta ici iciathũkĩirie bũrũri na igĩthũkĩria rĩtwa ona rĩu niĩ ndĩrebuci kama umeririkana mu Nigeria ule waire mbia cia Nigeria acokire guthi guikara tunyumba twa kuru kuria agithi kuingira tunyumba twa thuria miaka ite kuria ati ni muthuri ona atumagirwo musaada ni andu aria matigite guku na ithi ndahurumurirwo ndagikorire riu ni andu a Nigeria aria mathire guthomera kuu alafu akihurumuro muno akai kuhurumuna andu ni makuhurumurwo ona yogo mareka ri andu ni makuhurumurwo ndirikana okenjira Gaddafi atineirio kabicha maita meri oreko Gaddafi basi cia mabũrũri macio cigagwo na kũrenga maita meri passport size ukabija ka utondo ogetitimuro ni mamenya ukarutulwo rungu rwa gitanda ta uria wari wa nena Liberia ni ukuririkana Liberia mutu mwe president marutulwo rungu rwa gitanda mena muka Sergeant Do etagwo bag boy dukeni wa Liberia ocho ni wa listen na ndamuno cho bagutirio choka ukoro na bia icio ni kura ciuraga na maba maga kuhe kindu gitagwo taste ukero we ni ukugira New Baradan ni ukugia street yaku ni uko invest kule kwa NSC ya New York Stock Exchange ni ukugia muka kule Dubai wena ajira kuhinya atiriri gutiri mundu henagio ta president wa Africa ndo ni gukukire kwina ng'ombe iria icikone macokaga makoya mbia icio ciothe ukero buri kindu faina icoka kura igacoka mabũrũri macio faina ri mbeca icio icokaga kura na nĩ harĩ ũndũ ndakaragia Kamau hindi ciothe mundu muji ndaikaraga atakuga Bwana asifiwe nina Bwana asifiwe ni habiaga atia no hale undu ugire mahoya ma muthako mare muthungu atureheire koguo na mundu ucio akiuga Bwana asifiwe kiuti kindu no muthako uria ni oi ito mundu akiya andu ni Bwana asifiwe nina Bwana ni Bwana uriku uyu ni ukwenda ujire ni Bwana uriku to ni ndiramenya ni uriku anyway ndarigo ongerora leadership ta ya bururi ta wa Iran andu acio ni andu matari mucamo ukuona chief of intelligence eco valuation ni kuratwikire utonga wake ni 200,000 no Mũngeretha ni ageretie kumuha na
kumuonia ũrĩa mangĩcenjia mũtũrĩre wake agarũre thirikari yao abetire thirikari yao. Well, ari kindu kigukwenda gukwira na ngani turi thondeka program yo muthenya umwe nderetio Irani ni bururi utakahoteka. Yes. Todo Irani ti republic. Irani ni empire. Na gutiri bururi uri wahura Irani. Wana girio na wana rema. Ona riu bareno no ithina bereri. Ithuĩ nĩ tũramenya Irani ĩgũtigwo ĩrũgamĩte ũguo. Irani ĩgũtigwo ĩrũgamĩte ũguo. Ona Mũamerika ndamĩhota. Tondũ Amerika nĩ republic. Irani nĩ empire. Na harĩ tofauti nene mũno ya kiugo empire, rĩtwa empire na republic. Tondũ republic ndĩrĩ tradition. Muthamaki ũrĩa ũrathana ehera icoke gaikũrũka thĩ. Gũgoka ũngĩ akageragaria gũgoka ũngĩ. No ĩrĩ empire nĩ harĩ gakĩra karĩa gathiagĩrwo ka maithe mao na ndũngiuma kau na ndũngĩgĩa na pride nĩ gũkorwo gĩathana tondũ nĩ empire. Tũcoke ratuma Kamau. Yes. Gwenda ndaria maũndũ macio mothe kuonia andũ aitũ thĩinĩ ũrĩa ũrĩ Kenya ũraumana na Ngeretha. Na nĩ njũĩ gĩtũmi. Ngeretha nĩ manjũĩ na ndĩmoĩ. Na ti rĩmwe kana merĩ ndana consult tũmaũndũ twao. Ona ti rĩmwe kana merĩ ndanandĩkĩra andũ acio. Ũngĩthiĩ obici ũkore secretary nĩ agũkwĩra mũndũ wako wa mbere kwandĩkĩra marũa nĩ nyina King Charles etagwo Queen Elizabeth. Nĩ wako wa mbere kwandĩkĩra marũa. Tũrani ũrĩa ndĩrauga nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Wa kerĩ nĩ mũriũ. Na rĩu harĩa tũkinyĩte. Kuri tũmaũndũ tũngĩ twa thĩinĩ itangĩaria na nĩ ithuĩ tũmaũndũ tũrĩa twĩrĩ tũtatũ. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũtũragio nĩ ngoma cia maithe mao marĩa makũrũ. Ndĩrauga marĩa makũrũ tondũ kũrĩ andũ makuire ũmũthĩ makwĩtĩra astia noke acio matiheo responsibility ya bũrũri. Nĩ maithe mao marĩa makũrũ. Andũ matũra tũrĩte thĩinĩ wa mbĩrĩra acio nĩo security. Na Ngeretha nĩ ũguo. Ngeretha nĩ moĩ ũguo. Nĩkĩo magongona mao mothe marehagwo irio na wanyita Kamau. Nĩkĩo Mũngeretha mũtingĩcaina deal ũtarĩte. Warĩa ũgacaina deal, mwarĩa mũcaine deal. No hau no harĩ kĩndũ mũrarĩa tondũ irio nĩ irĩ energy in the quantum. Ya kũha hakiri. Ithe ti gwĩthiaga. No tũgĩthiĩ kanitha-inĩ ũkahũrĩrwo inanda cia mũgeeto harĩ kaũndũ karĩho gokaga. Tondũ harĩ Ũgĩkũyũ. Nyĩmbo iria cinagwo ikoragwo irĩ cia spirit. Gũtirĩ mũndũ wĩinagĩra. Nyĩmbo cia mũkũragio nĩ spirit. Na gũkũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũinĩrwo nyĩmbo na mĩgeeto wage gũtuĩka reasonable. Tondũ nĩ ataha energy ciaku cia brain ya gũcokia kũndũ kũngĩ. Mũthũngũ nake nĩ oĩ wega mũno. Ahotaga mũndũ ti njũgũma. Ahotaga mũndũ ekĩra irio ciake kanua. No ndikwenda kuga na hau mbere rĩu gũkinyio hau tondũ gũtirĩ mũtumia Mũgĩkũyũ ũtoĩ mwana ndathiaga onagio gũthiĩ atakũrogota. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ irio iria ciarĩirwo, irio iria King Charles aheire Ruto. No nake tondũ endete ũcio ndangĩũka gwetha athuri mamũrute thiũrũra.
Nukora gwicira nwage na uge ucio kama. Ni mukoroko uri ari naguo ri. Ona tiga mukorokoi. Ari na uge wa kumenya muthungu hari gathiurura mundu. No ni ng'ombe no itire muthungu bwana. Rĩu ithuĩ tũhũthĩ thĩmwe tondũ kĩrĩa gĩa gĩkũũ nĩ gĩathirire ona jenzia itũ na gĩkũũ gitũ nginya andũ arona kanitha-inĩ marĩ na ririmba ti ũtongoria wa kanitha hawajui hiyo tondũ mũthũngũ amerire maũndũ maya nĩ satanic. Maũndũ maya nĩ satanic matirĩ na ũngai nĩ ma saitani kadaikiwa. Niĩ thiagĩra gacĩra ka maithe maitũ. Thiagĩra gacĩra ka maithe maitũ na Kamau nĩ ũĩ. Na nĩ ũrona wĩra wakwa ũrĩa ũhana. Success ya wĩra wakwa ngĩrutĩra mũingĩ ũrĩa ũhana. We no wĩrwo ũrute wĩra. Tondũ thire gacĩra ka maithe maitũ na kau gacĩra ndũngĩhota. Nĩ wera mũndũ okolewa. Sasa umeokolewa wewe kwenda wagĩa na mathĩna maya. One, ndũnakũnjũkĩrĩra ndũnerwo nakũrorete watigwo matawa-inĩ. Two, mbeca ciaku nĩ ciathira. Nĩndĩraiguire ruo mũno mũndũ ũmwe mũteti akiuga we nĩ mũkristo. We nĩ mũkristo. Ũrenda kuuga atĩa nĩ mũkristo we? Na nĩndĩraiguire ndarakara mũno. Kwa Ngai, kwa ngomi citũ cia maithe maitũ Kristo akahandwo kuo ti kĩndũ kĩmwe. Kristo nĩ waugire atĩrĩrĩ ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ nĩguo wĩkaga gũkũ. Wathĩnania na andũ gũkũ ũrathĩnania na ngomi cia maithe mao andũ arĩa marĩ mbĩrĩra. Nĩguo Kristo endaga gũtwĩra. Na ũhoro ũcio nĩ wambire kũngenia mũno. Nda-understand rĩrĩa ndagũkĩirwo nĩ Bible. Ona niĩ ndahanaga kũmbabu. Ndamĩthoma ndĩrathoma rũgano rwa Johana agana agĩthiĩ akĩringa rũĩ rwa Jordan. That is nonsense. Bible harĩ ũrĩa ĩthomagwo. Na miracles cia Bible itingĩkĩka atĩ araika. Ciĩkĩkaga araika magĩ ho. No athiĩ na kũrĩa mũndũ nĩ athikire ithe nĩ amũteire ona ndĩkĩte gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ tondũ ithe nĩ atuĩkire devil. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũratũma nginya wone tũrĩ na thĩna thirikari-inĩ ĩno. Tũrarĩrĩrwo nĩ maithe maitũ na matũmĩtwo nĩ roho marutĩte hinya kũrĩ araika. Araika marutaga hinya kũrĩ Ngai. Ngai ndarĩ kĩndũ ekaga. Ngai nĩ energy ĩkirĩte ĩroreire ũrĩa aigire maũndũ. Ngai eroragĩra mawatho make. Ĩthiũrũrũkaga riũa maita maigana. Kana nĩ thikũ cigana ĩthiũrũrũkaga riũa. Cyrus A, Cyrus B ithiũrũrũkaga rita rĩmwe ithiũrũrũkanaga atĩa. Na ithuĩ tũgatigĩrwo mawatho macio tũmathome. Ũguo Mũgĩkũyũ arĩ kĩrĩma-inĩ nĩ aramenya njata gũtũngana rĩngĩ nĩ mĩaka 50 o mũndũ ũcio agethondekera jubilee. Mũndũ ũcio agethondekera jubilee. Kana atĩ Kamau? Nĩguo. Ũcio nĩguo Ngai ahete mũndũ thĩinĩ wa Bibilia. We na ũkaũthoma ũkahota gũtũra. Tũtingĩhota gũtũra tũtagũconsult maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra marĩa marũire barama. Niĩ nĩ njũĩ ona rĩngĩ no ũkorwo rĩa ndoĩ no niĩ nĩ njũĩ. Already mahinya macio nĩ mararuta wĩra. Na acio nĩo metagwo araika areri. Nĩo matũreraga. Harĩ kĩũria ũkũrĩtie ndauka kĩrĩa kĩu gĩothe nyambe nyonie andũ ũrĩa mũthũngũ. Na nĩkĩo kuona gũtirĩ mũthũngũ Mũngeretha arĩ na base yake na nyuki. Ĩroreraga Kenya tu wa gũkũ. Ĩhũranaga na thigari ciao. Base icio irangagĩra minerals iria irĩ bũrũri ũrĩa athaga. Itikaga gũka gũtahio nĩ Faraja kana nĩ Russia kana ĩrĩ kwĩngĩ kana rĩngĩ ona Amerika. Nĩkĩo maigaga base mabũrũri mao. Nĩkĩo makoragwo na base na embassy. Base nĩ
kwa thigari, embassy ni kwa thirikari. Na embassy ikorwo ri party ya base ya military. Ugo ndiro kugo mundu ni agia yathire matuheano wa kibendera na indo cianyu kugairwo kidogo. Ugo ni maturaga muno. Ni maturaga ni ngi mareja hana ikero ino tukeja thutha miaka 40. No mendi no matiende tondu mani maingi marendia handu hangi. Riu ni hindi kuri na competition tondu mu China aroka oete ciothe. Ukona kuri na thina. Riu no mukorire muthamaki uri na mutwe, president uri na mutwe, level headed. Ibrahim Traore uri ruigite bururi wake. Tondari hau ni ndo prestige. Nikio Nyerere ugire, heshima yako ni fedheha ya mwenzako. To president Nyerere gukira nguire irio goro muno na ndege iria nene muno inake mundu utari uraria ona ndege yo. Nikio Nyerere ugire uguo, heshima yako ni fedheha ya mwenzako. Tondu we ni uritumaga muthini wa bururi waku akaona ndari na nguo. Tichoke harauma. Uhoro wa kia gitunguri. Kewairera. Kewaire gitunguri kewairera. Hari maundu meri ma gitunguri mari kia kiu. Na dina ke hamuno tutukuri andu me twite o nio agikuyu. Na nio mari aragia maundu on behalf ya Muikuru. Muikuru eragwo niwe mundu uria wari civilized gukira muthungu uria wamwatire. Tondu muthungu arehire ukoroni. No akire ukoroni guku kwari na democracy ya Muikuru. Democracy iria riu turari uhoro ya America. Ikoro iri democracy ya kuia mari rathi thĩinĩ wake. Na wamũbinga mũthũngũ no ũkĩrwo bũrũri ũcio ti democratic. Ũkaigua anga nĩ communist, anga nĩ socialism, anga nĩ kĩ. Democracy ĩrĩa yarĩ njega mũno nĩ ya Mũgĩkũyũ ũkĩma-compare na ya mũthũngũ. Kĩa kĩu kegiru hau kiririkano kia history ya Mũgĩkũyũ. Na mwana maigire handu hau ni athuri amwe ngũtĩa mũno na mũthuri ũmwe warĩ very active. Harĩ athuri marĩ ho maigana ũna tondu nĩ ngũririkana muthuri ugwitwo Waira Kamau agiuka gwakwa obici na okirĩrĩra ndambĩrĩirie gwĩka research cia Gĩkũyũ na twaikaikara tũkĩrecognizwo nĩ UNESCO na gwatuĩkĩte nĩ marĩ gũkwenda kũmenyekana nĩkĩĩ kĩrĩ Kĩrĩnyaga. Recognition itu yaumire Paris. No headquarter ya irima iria irĩthĩ. Na nyambe njuge ũguo, ndeithie mũthuri ũrĩ ho wĩtagwo Wambũgũ wa Nyamũ. Tondũ ndiũĩ kana nĩ amenya ũrĩa gũthiaga. Tondũ aheanaga maũndũ ũkaigua nĩ uma nja. Mount Kenya Commission ĩtuĩke heritage ni campaign ya Mũnjaru ũgwĩtwo George Abunga. Na George Abunga ngĩambĩrĩria mawĩra macio nĩwe wandĩkire marũa akiuga hatirĩ na problem na tũtirĩ kanitha ndarareplicate wĩra witũ National Museums of Kenya.
uguo niguo andikire marua na akithii kuo ndatumitwo kuo ni Dr. Riki Richard Riki no maundu maria twakiarire twikinya hau macio ndingiaria macio ni ma muthenya ungi akijira uha mundu unguguteithia uha mundu uri ugiteithia programu ino ni George Bungu gikora George Bungu na muthungu wari National Museums of Kenya wetagwo Peter Was ari muthuri mukuru ona twachokire guikaraga na muthuri ucio Peter Was aria ndathi ona njira anytime waingira ukumizia ofisi yakwa hari gikombe gia coffee for you ngiambiriria maundu uguo hindi ĩyo tũrathi muthuri ũgwĩtwo Waithaka Kamau nĩ amenyire na harĩ mũndũ ũretwo Kamitha na mũndũ ũyũ nĩ aroneka ũhoro wa Mũgĩkũyũ nĩ aũnyitĩte na njĩra nene mũno arĩ na kaũgĩ tũtarĩ nako Waitha okire gwakwa obici tũgĩikara kĩnjĩra nĩ ũramenya atĩ mũno nĩ ngũĩ njĩtagwo Waithaka Kamau anjĩrire ũguo mũreka kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga mutigike mutoi turi na kia guku githunguri kia Waithĩra yewe rugamiko no menye guku kuri na kia kiretu githunguri kia Waithĩra no ria twendaga no menye ndirakuti mundu kwite na mundu kwite ndungiwa ni augire ataugite ni maria naje irigaga mundu nginya ukaharagana anjirire kia giki ni kia history yake kuria tumite nore turenda ni ukigithunguri urugamirire uria tukwamba gukuha ni wira wa guthondeka statue ya Jomo Kenyatta gwaria haria twambĩrĩirie tũgĩcoka kwaria macumati ndiari ũguo ndiramenya ũrĩa ndĩrauga ona ndiramenya mũthuri ũrĩa nĩacokire agĩthiĩ ũkiri-inĩ na ndiramenya nĩaranjigua na no ũkorwo nĩkĩo mũrathire gũthogotha kĩwanja kĩu mũgũnda ũcio nĩguo ciugo iria nderirwo nĩ Waithaka Kamau ciambĩrĩirie kũruta wĩra twarire nake mathaa merĩ kĩnjĩra kĩrĩa kwamba kĩrĩa kĩbatiĩ gwĩkwo na gĩgwĩkwo nĩ kuonanagia hau nĩho Jomo aumire ũthondekithie statue tukinyita ũhoro wa Gema hau Gema ndiarĩ na thĩna tondũ mũthuri wetwo Njenga Karume arĩ my friend tũtiaikaraga atĩ matakũhũrĩra thimũ nĩ ũndũ nĩ maraigua ũrĩa ndĩreka Kĩrĩnyaga o kahinda nĩ kau ndetirwo nĩ Mungai Njũrũgĩ tũgĩthiĩ gwake obici akĩnjĩra akorwo kũrĩ kĩndũ mwĩkĩte kĩa bata Agĩkũyũ nĩ gwĩciria rĩciria rĩa gũthondeka museum ya Mũgĩkũyũ na ĩkorwo ĩrĩ Mount Kenya tondũ kũu nĩkuo twaumire ũcio nĩ Mungai Njũrũgĩ rĩu ndĩracoka kũigua maũndũ mangĩ nigoro hana custodian ti wathuthia ũguo nĩ custodian kũrora kĩore kĩhana nĩ atĩrĩrĩ wendi wa thuri ũcio aucio nginyanirie tũgĩtigana Waithaka Kamau anjĩrire harĩa ngomaga nĩho thimũ yakwa ĩkoragwo hau mĩtwe-inĩ indi ciothe ũhũrĩre thimũ na harĩa ũrĩ nĩngoka kũiguo ũrĩa ũkanjĩra athuri acio nĩ mathiĩte Njenga wa Karume nĩ athire na Ochiũ na angĩ nĩ mathiĩte no tũtirĩ twathondeka statue ya Jomo Kenyatta gĩthũngũri kĩa Waithĩra nĩ kũrĩ kũndũ andũ marathiĩ makeingĩria ũgacoka ũkona nĩ kwagĩa na thĩna nĩ twenjirwo mahara mũno nĩ ngũmi cia maithe maitũ mũndũ ũthiĩte arĩ gũtiga ũndũ
mutikichoka gwitwo mwariho hindi ciothe Mũgĩkũyũ nĩ ũyũ na kũria na mke mũndũ akĩheana ũhoro auga nĩ mwaigua ũrĩa ndamwĩra tondũ haha nĩho harehaga thĩna rĩu kũrĩ na thĩna ũragĩire ndĩraigua nĩ kĩwanja kĩu nĩ kĩheane gĩake nyũmba gĩakwo nyũmba nĩ Waira Kamau matianjirie ũhoro wa nyũmba rĩu nĩ history ya Mũgĩkũyũ hau nĩ kwĩrĩ nĩ njokete ngathiĩ mũkũrũ wa Nyagatanga ndatwarirwo nĩ mũtumia ũrĩ ho warĩ coordinator wa Green Belt Movement nĩ wandwarire kũu ngĩcoka ngĩkora tũikarĩte na andũ arĩa macũrire plan ya mũkũrũ wa Nyagatanga na tũkĩaria mũno atĩ mũkũrũ wa Nyagatanga nĩ holy shrine gĩthũngũri kĩa Wairĩra no nĩ museum ya history ya Mũgĩkũyũ rĩu ndĩracoka kũigua ndeto ingĩ na ndingĩkĩaria ona ndauga ũguo nĩ ũndũ wa njũria no very soon no mũhaka andũ acio meorganize tũthondeke mĩcemanio twaranĩrie na akĩnjĩra atĩrĩ mbeca ici cikauma ithuĩ tũbatiĩ kũbandwo nĩ World Bank kana nĩ UNESCO na agency cia UN nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ Multicultural Museum iyo program yao nĩ nene mũno ona ũngĩthiĩ forest nĩ ũgũkora nĩ earmarked area ya Gĩkũyũ and Multicultural Museum no rĩu nĩ ahanire ta yaga mwene na still kono njĩtwo nĩ andũ arĩa manjĩtire hau athuri acio matirĩ kũu itamathiĩte amwe marĩ kuoĩ no arĩa ndarĩ nao rĩu nĩ athiũ na rĩu niĩ gwakwa no kĩmahũrĩ kũrĩ maũndũ macokaga kũrehe thĩna rĩu mũndũ no aigue ndĩkuo ecirie ngĩna interest na hau no ũcio nĩguo thĩna wa andũ aitũ no ũkora mũndũ nĩ ekururire na athiĩ kuo na aria maũndũ maingĩ mũno no kũrĩ mĩario yathiaga na mĩario ndũkuaga warĩ wendi wa Njenga Karume na mũndũ ũgwĩtwo nĩ arĩa ndathirana nao na mũndũ ũgwĩtwo Waira Kamau na Waira Kamau agĩũkĩra ahanire ta njĩra no ũrore mũno handũ hau ũgũtwaria nawe ũrore mũno atĩ haha hambĩrĩrie na mũbano wa Jomo Kenyatta statue ya Jomo Kenyatta rĩu ningĩ rĩu kũratuĩka kũrĩ nyũmba irakwo na nĩ gũgwakwo rĩu hau nĩho mũndũ aroraga agaturura ũguo before niĩ hakwa nĩ ũndũ ũrĩa twaranire na abundi acio harĩa angĩ makĩrĩ o ndũngĩtinda ũkĩgweta andũ aingĩ ndĩrauga ũrĩa warĩ kĩrĩa nĩ Waira Kamau nĩ ngwetha ũndũ ũcio ho makĩnjĩre to rĩu ndingĩgagũthiĩ tondũ nĩ ndarĩ na kĩrĩko na mũthuri ũgwĩtwo Waira Kamau nĩguo tũikare thĩ na arĩa marĩ hau na athuri aitũ arĩa atĩĩku twambe tũmenye ũrĩa tũgwĩka hau tondũ harĩ nene na makĩia make tĩri ũcio nĩ muoyo ũrĩa mendaga na niĩ no ngaigua kĩeha tondũ nĩ njũĩ ngomi iria irutaga wĩra ona no ũkorwo rĩmwe nĩ ngũthumbũrwo nĩ ngomi cia mũthuri ũcio tondũ nĩo matwĩtaga wathi wakoma ũkona ĩ nĩ atĩa tuma na ng'ania nĩ gũgwĩtara gwĩta twakwĩrire atĩ maũndũ ma ũndũire rĩu nĩ hĩndĩ andũ marambĩrĩria kũmamenya na nĩ mathumbũrĩte andũ aingĩ mũno nĩ kũingĩragia maũndũ-inĩ ma andũ marĩ mbĩrĩra na arĩa meingĩragia na maũndũ ma nĩ agũrũki nĩ mũndũ mũthũku mũtwe tondũ ndoĩ tũtitũraga tũrĩ aingĩ nĩ tũrĩ maithe maitũ a kĩroho arĩa mamenyaga matũtwaraga ũrĩa tũrathiĩ
Rĩu ndingĩgĩthiĩ kũingĩra ũguo, athuri arĩa marĩ hau mararora hau rĩ, korwo no manjĩte rĩ, no tũikare thĩ tumenye ũrĩa tũkwambĩrĩria na ũrĩa tũkũrĩ, na rĩu twaranĩrie, tondũ already area ĩyo yarĩ earmarked nĩ athuri arĩa marũĩrĩire wĩyathi. Athuri acio no mandigĩire mbugi, athuri acio no mandigĩire mbugi. Mau othe marũa mbara ĩrĩa marũire mokire makĩnjĩra nĩ twathiĩ, na gũtirĩ mũndũ twatiga gũkũ ũngĩmenya ũrĩa twarutire wĩra na ũrĩa tũrĩ. Makĩrehe mbugi makĩnjĩra mbugi ĩno rĩ, kwanyitana ũkamĩhũra maita 7. Yarehirwo studio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wachaga wa Mũthami o wa Kĩambu ĩyo. Amwe nao magĩtiga mengaĩra hau gĩthũngũri kĩu, ndatigire ndegaĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waira Kamau, na tondũ andũ matikuaga rĩ, nĩaraigua ndĩrauga. Rĩu aya nao marĩ kuo rĩ, ndingĩhota kũmarĩria. Rĩu ningĩ no njĩtirwo nĩ athuri acio aramati, manjĩte makiuga atĩrĩ, mweranire atĩa, maugire atĩa, werirwo atĩa. Tondũ mbeca cia gwaka statue ciaumaga kũrĩ Kema. Gĩkũyũ, Embu, Meru. Hatirĩ budget, matiarĩ na budget, na gĩtirĩ budget ya UNESCO. Na kũrĩ maũndũ rĩu mangĩkwo kĩrĩa kĩu gĩtuĩke heritage. Tondũ heritage nĩ kĩndũ gĩothe gĩa kũririkania rũrĩrĩ na kũrĩa rwaumĩte, na heritage ciothe icagũragwo nĩ UNESCO through the National Museum. National Museums of Kenya nĩ ĩteithie kĩrĩa kĩu gũtuĩka recognized nĩ UNESCO. Kĩrĩa kĩu kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno, no rĩu kũrĩ na thĩna, tondũ kũrĩ mũndũ ũkwenda agĩtũmĩre nĩ ũndũ wa siasa, angaheo mĩtĩ, ona ũngĩ ona ndarĩ na spirit, ndarĩ akunurwo, ndarĩ anyitithanio na maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra. Rĩu nĩakarebuka maũndũ maingĩ, ũgacoka ũkaigua nĩkĩĩ kũrathire, ona ndaumaga nyũmba, nĩkĩĩ? Nĩ ngomi ciaruta wĩra ũcio. Nyerere agĩtuĩka president nĩ akinyire handũ ũndũire wa andũ acio agĩtuĩka atwarwo mbĩrĩra-inĩ. Mauge kana nĩ mamwamũkĩra arĩ president. Atwarirwo president Nyerere, athuri marĩ mbĩrĩra-inĩ makĩũrio, ũyũ nĩ mwamwamũkĩra? Rĩu ndingĩgũga Kristiano mangenaga na mauga, ndabo kũmbabu wewe, wateithia kĩrĩa rũgahi rwa bogu. Nyerere spirit ikiuga, ũcio nĩ twamwĩtĩkĩra. Athire direct agĩtiga wĩra wa kũrutana, Mwalimu Nyerere agĩcoka siasa-inĩ. Rĩu tũrĩ na andũ marĩ siasa-inĩ, mũndũ areciria siasa nĩ kĩra, ona ndangĩmenya nĩkĩ, nĩ mwana siasa, no ndĩũĩ. Atĩ ũrĩ mwana siasa, ũratetera arĩa marĩ muoyo, ũgatetera arĩa marĩ mbĩrĩra, ũrĩ na energy, ũrĩ nayo. No twathiĩ Ũgĩkũyũ no twaumire kũu, nĩkĩo ũrona rĩu maũndũ ti mega. Kamau, ndĩciria ngwamba, reke nyambe njoke kĩu, nginya nyambe nyone kana nĩ ngũkinya kuo. Athuri arĩa mandigĩire handũ hau makĩnjĩra niĩ maheire wĩra, ti wĩra wa kũrũgamĩrĩra hau atĩ ngoragwo hau, nĩ kũnjũria haha tũgwĩka atĩa, haha tũgwĩka atĩa, haha gwĩke ũguo. Ndikwenda kwaria mũno, no nĩ ngũthondeka nyone na arĩa marĩ ho athuri arĩa aramati marĩ hau, rĩu tũmenye nĩ atĩa. Nĩ ũgwĩka wega, nĩ wega ũkinye kuo, tondũ maũndũ marĩ kũgĩa ngucanio nĩ wega mũndũ anaigua ũrĩa kwerirwo akorwo ho.
ndukĩninderirwo nĩ athuri acio na no mũhaka itũ ndikwenda mbara na andũ marĩmbĩrĩra nĩ kĩhoto tondũ nĩ kiugo gĩtikuaga tondũ kiugo nĩ thauti ĩrĩũraga ĩkaiguĩka ta yaũra no nĩ harĩ energy ĩkoragwo kiugo-inĩ. Haya nĩ wega ngona tũkinye hau ũmũthĩ. Ĩĩ. Haya thaa ithathatũ Ngai thayũ.